No nĩ ngwenda mũgeithio ihenya. Ngeithi, kuga rĩtwa na gũcokia ngatho tu. Ũyũ nĩ my brother, nĩwe mũnini, niĩ nĩ niĩ mũkũrũ, ũyũ nĩwe mũnini na nĩwe gĩtugĩ gitũ kĩa mũciĩ tondũ tũtikĩrĩ brother ũngĩ. Rekei amũgeithie. Ũrĩega? Njĩtagwo Njenga wa Gĩthuku kana ithe wa Njambi, na ndĩ mũkenu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũguo mũtũnyitĩrĩire na kũrũgama na ithuĩ, na Ngai amũrathime mũno mũno, na wendo ũcio mũtũrie mũno. O ũguo mũnyitagĩrĩra my sister mũgacoka bado mũgoka, nĩ mũrũgamĩte, nĩ tũkoretwo na maũndũ maingĩ mũno mũciĩ, na niĩ ndirĩ ũndũ ingiuga no kuga tu Ngai amũrathime na atũre arathimĩte mĩhuko yanyu na biacara cianyu ciothe mũthereme, na ona ithuĩ harĩa mũrĩtũbataraga nĩ tũrĩũkaga mũno, ũguo rathimwo. Good evening. I'm Tito Betty. I'm going to Jenga, my sister, and I'm happy to see you all. And God bless you. I love you so much. Ndĩna my cousin ũguo na twĩtanaga Lois Gĩthuku ithuerĩ, reke nake atũgeithie. Mũrĩega inyuothe? Arĩ njĩtwo Lois, njĩtagwo Lois Gĩthuku ithuerĩ. Ũyũ nĩ harĩa agĩthire rĩtwa Wakiri, no ithe nĩ Gĩthuku na baba nĩ Gĩthuku, they are first cousins. Cũcũ wao na guka tũrĩ amwe, nĩ a nyina ũmwe. Tũrĩ akenu nĩwe mũtũnyitĩrĩire kuma o hĩndĩ ya ndwari, nĩ mwendete kairĩtu gaka, na kairĩtu gaka wĩ mwende, andũ aya ndũkanamatige. Nĩ tũkenete nĩ mũmũnyitĩrĩire tondũ mũtirĩ mwamũrekia na mũtirĩ mwanoga nĩ gwĩtwo. Ngai amũrathime na mĩhuko yanyu ndĩkanage, Ngai amũihũrĩrĩrie na Ngai akamũhe maũndũ mangĩ ma gĩkeno kana marĩkũ, Ngai ndakanage, akamũtũmĩra andũ a kũmũnyitĩrĩra. Ngai amũrathime mũno. Thank you. Ndĩna Jinji nake nĩ tata, reke amũgeithie. Mũrĩega inyuothe? Njĩtagwo Jane J kana Gathoni. Niĩ nĩ niĩ mũnini kwa mami wa Lois, na actually mami wao ahikire itarĩ mũciare. Koguo ndacokire kũmũmenya later ona ndamwĩtigĩrĩte gũkĩra mami tondũ nĩ ahandaga mũno. Tũgereire no Ngai witũ akĩrĩ na hinya. Nĩ mũĩ ndĩrarĩ oho gũthika mami, gũthika mwana, Ngai witũ arĩ o gĩtĩ. Ndĩna ciana ciakwa, ndĩna mwanake wa Penny, maima wĩra nĩo mandũgamagĩrĩra rĩrĩa itarĩ kuo. Chege, how are you? Salamia watu. Distinguished guests, esteemed leaders, friends and family, good evening. My name is Leon Chege Wanjigo, son to the late Penina Wanjigo and grandson to the late David Githu. Thank you for all coming here. I really appreciate you. We all do. You always supported us in everything, and thank you for being there, friends to Lois Kim, auntie, and we really do appreciate you for being here. Thank you. Rĩu nĩ arenda kũ introduce nake aka nĩko kairĩtu gakwa karĩa kanini getagwo Miriam Gĩthuku, ndanoka mena mũtumia wake, reke amũgeithie. Praise God. Praise God again. Kwa majina naitwa Marianne. I want to appreciate you all because of coming. I want to also appreciate you because you're all condoling with us. It is not easy. And I want to appreciate also because mnajuanga marafiki wakati wa shida, wakati wa furaha watu hawako. And it is not easy personally on my end because I took like my grandfather as my dad, because Mom doesn't know this. I'm gonna say it and she's gonna be surprised. So I used to talk to my guka like my dad. So I used to go and ask for advice because hata akuwe mama na akuwe baba at the same time, she can't be like her dad. You understand me? So I used to treat guka like my dad, so I feel like I have lost a father to me. And so when I got married, I used to ask for advice. "Dad, tumekosana na mtu wangu, tunafaa kufanya nini?" So not hata mama akiadvise na feel kuna kakitu tu nahitaji from guka. So I just want to say what it is not easy, but I want to appreciate everybody for coming. And at the end of the day, that may God bless you all and may His peace be upon us. May God bless you all. Thank you very much. No. No, sorry. Let me cut short this place. I wanna introduce now the father to my son, to my daughter, Pius. So huyo ndio nilikuwa nauliza advice kuhusu. Amen. Thank you very much. That is my family. And we are here tonight to say thank you very much for standing in the gap. Kuma rĩrĩa baba witũ ambĩrĩirie kũgĩa na mathĩna ma mwĩrĩ, that was in 2020. Nĩ ndokire ngĩmwĩta na ngĩmũkaĩra na mũkĩnjigua na mũgĩũka mũkĩrũgama naniĩ na nĩ mũratũmire baba witũ aikare mĩaka 5 na mĩeri 3 wĩhũrĩre ikarũ. Ndĩmwĩre thank you mũno. Baba witũ nĩ aracokire aranyitĩka na ihenya mũno na kanyamũ kau gekĩrĩtwo tondũ gekĩrĩtwo haha ũguo thutha getagwo ga foreign body. Ũngĩkĩrwo kĩndũ foreign body na especially on your ĩtagwo atĩa spinal cord. Ndakarora na mbica tondũ nĩ karahũrĩtwo nginya mbica ndĩrona ta gatinĩtie nginya nerves kana ta keheranĩtwo na nerves ũrĩa cikarĩte tondũ na nĩ arambĩtie gũthiĩ te mũinamu kidogo. Koguo nĩ ambĩrĩirie gũturwo nĩ nerves na rĩrĩa twamũteng'eririe thibitarĩ tũkĩrwo tũmũhũrithie mbica gũgĩtuĩka atĩ no acokio surgery rita rĩngĩ. No thĩna wa nerves nĩ gũteng'era tondũ ithiaga ikĩũragaga ciĩga gwa ciĩga ndagĩka. Ũmũthĩ no ũmũkore agĩthiĩ, rũciũ ũkore ndarahutia thĩ, oke ũkore nĩ kũmuoya mũramuoya, mũthenya ũcio ũngĩ ũkore ona kĩoro ndarahota gũthiĩ. That is how fast mũrimũ ũcio ũthiaga. Koguo Monday ĩyo nĩgetha tũmũtware thibitarĩ athiaga physiotherapy na nĩonete clinic Kenyatta. Koguo aimaga mwena wa private agacoka Kenyatta gwĩkwo physiotherapy. Na rĩrĩa atwarirwo physiotherapy niĩ nĩ ndakinyire nginya Kenyatta tondũ ndahũrirwo ngĩrwo baba wanyu ndakoretwo e mwega weekend ĩno. So I made sure nĩ twathiĩ nake. Rĩrĩa athire agĩkomio gĩtanda-inĩ, baba witũ aigĩrĩrwo gĩtaurũ kĩrĩa mũndũ aigagĩrwo nĩgetha ĩkorwo ĩigwo ũrugarĩ nĩgetha ambĩrĩrie kwĩhihinya, akororire agĩkororoka, agĩkorora thakame. Physiotherapist agĩtũria atĩrĩrĩ, what has changed? This man last week okire twarĩte na magũrũ, no ũmũthĩ oka mũmũnyitanĩrĩire. What has changed? Muoei mũmũcokie kwa ndagĩtarĩ. And that is what we did. And actually rĩu kuma kwa ndagĩtarĩ physiotherapy na gũthiĩ private nĩ gathabarĩ ga kũmũtwara. Na rĩrĩa twamũtwarire ngwĩciria ndagĩtarĩ onake nĩonire ti ta harĩ hega mũno. Agĩtwĩra ndĩrenda mwĩke ũguo, ngĩmwĩra advise me what we can do to him tondũ nĩ ndĩrona nĩ atuĩkire nginya weak na nĩ gũcoka aracoka ũrĩa arĩ hĩndĩ ĩrĩa twamũthondekire. Agĩtwĩra niĩ no mwambire mũmwĩke test ĩno, after an hour I'll advise you. Na hĩndĩ ĩrĩa twamwĩkire test nĩ gwatuĩkire tũmũtware KU nĩgetha mamwĩke surgery ya naihenya tondũ kũu nĩkuo kwĩna macini iria njega. No tondũ mami nĩ maragia na ndagĩtarĩ rĩ, ndagĩtarĩ amwĩrire kĩrĩa tu ndĩrona kĩna thĩna no mũhihĩrie wa mũthuri ũyũ. No gũthĩnja gũtirĩ na thĩna no mama mangĩ nĩ kĩ? Mami akĩmwĩra angĩkorwo wĩna doubt na baba na mũthuri ũyũ wakwa nĩ kũmũinũkia ngũmũinũkia. Na tondũ nĩ ndaimĩte ngamera etererai results ici ciume niĩ mũhũrĩre mũnjĩre ũrĩa mwerwo nĩgetha tũthiĩ kũu kũngĩ tũrerwo. Mami akĩhũrĩra akĩnjĩra nĩ kũmũinũkia ndĩramũinũkia. Ngĩmwĩra nawe ndũkũmũinũkia kũrĩa twerwo nĩkuo tũgwĩka atĩa? Nĩguo tũgũthiĩ. Koguo mami nĩ mokire na makĩngora mwena ũyũ ũngĩ wa KU ndĩmetereire na nĩ ndetirie arata akwa. Actually ndarĩ kĩama kĩu ũraigua twĩtaga Royal, koguo nĩ nderire arata akwa niĩ rĩrĩa ndatiga baba ndona ta ndamũtiga ũrĩa twamũthondekete nĩguo acoka. Na nĩ mokire na tũgĩikara nao although twaikarire KU nginya rũcinĩ rũu rũngĩ twĩna Ngaruiya na twĩna Jane tondũ acio nĩo mamanĩjire gũkinya mũthenya ũcio. Ndagĩtarĩ rũcinĩ agĩtwĩra inyuĩ nĩ kai nĩ mũragiĩka mũno na thaa 7 mũtigoke mũke hwaĩ-inĩ. Niĩ ngĩinũka na tũkĩinũka na Jane. Twakomakoma kĩndũ thaa 4 ũguo ndokĩra ngĩambĩrĩria gwĩka tũũndũ twakwa ngĩambĩrĩria kwenda kwĩtua busy no ngĩririkana baba e thibitarĩ no tũretwo tũthiĩ thaa 10. Niĩ hakiri ciakwa ikĩnjĩra angĩkorwo arĩa angĩ nĩ maronwo nĩ andũ ao thaa 7 ona niĩ ngũthiĩ kuona baba thaa 7. So I made it to the hospital na ndathi ngĩkora baba is so weak. Mũthiro ningĩ tũratwarire hwaĩ rĩu ningĩ e weak no nĩ tũraria, and by good luck hwaĩ-inĩ ũcio twetire ciana ciothe igĩũka KU ikĩgeithia baba ũyũ akorio we no ũrathoma ĩ ndarĩ memory yake yarĩ njega biũ. Everybody came, but this time round ngĩndaingĩra ngĩkora baba e thĩ mũno. Ngĩmũria baba Jerry nĩguo ndĩramwĩtaga, ũreigua atĩa ũmũthĩ, nĩ ũturĩtwo? Akĩnjĩra aca. Ũrarire atĩa? O wega. Ndagĩtarĩ nĩ cikũrorete? Aca. Tondũ twarĩ na manasi mangĩ Ngarũi anyitithanĩtie namo hau rĩ, magĩconoka mũno augĩte ndarĩ ararorwo. Makĩnjĩra ĩ mũthuri nĩ tũmũrorire na twathiũrũrũka tũrĩ aingĩ mũno, no breathing yake tũtirona ĩ njega. Nĩ twakĩarangire na baba na ngĩcoka ngĩmũigĩrĩra guoko haha ngĩmwĩra baba, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ warĩ mũrwaru rĩ, warĩ mũrwaru makĩria ya ũmũthĩ na nĩ ũkũhona, ndagwathĩrĩria kũhona, ndauga mwĩrĩ ũyũ waku Ngai aũcokie ũrĩa wanakorwo rĩrĩa ũtarĩ watuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tũkĩrana ithuĩ erĩ nake amen. Ngĩenda gũthiĩ ningĩ ngĩona baba itũ ma ndarĩ ararĩa na ndarĩ aranyua. Ngĩcoka ngĩmwĩra atĩrĩ, baba ndona ndũrĩ ũranyua, ta reke ngũhe gacũrũ gakwa ũnyuange. Akĩnjĩra aca we tiganako, araria oro kahora. Na niĩ ngĩcoka ngiuma, no ndauma niĩ ndiainũkire, ndathire ngĩkora ndagĩtarĩ, ngĩmwĩra niĩ ndakora baba witũ atarĩ mwega, ta njĩra ũrĩa tũgwĩka nĩgetha baba witũ agĩre. Na tũkĩgiana na mũno na ndagĩtarĩ hau, akĩnjĩra Lois, reke ngwĩre, mũndũ arehe mũrwaru thibitarĩ, you expect the best or the worst. Akĩnjĩra kwanja mũhiĩrie wa baba wanyu, ngĩmwĩra ndũkangwetere mũhiĩrie tondũ ithuĩ tũĩ baba witũ akĩhihia ũguo, koguo ekũhihia ũguo na no ekũhona na nĩ egwĩkwo surgery. Nĩ ũnjĩtĩire ndagĩtarĩ iria ciothe twakĩũgĩte. Akĩnjĩra me njĩra magĩũka na ngiuma na ngĩthiĩ. No niĩ nĩ ndaiguire ndikwenda gũcoka hwaĩ-inĩ, kaba mami na my sister aya angĩ mathiĩ mone, tondũ ũrĩa ndona mũthee ndinona e mwega. My sister na mami makiuga nĩ gũkinya harĩa thĩ, ahũrĩire akĩnjĩra nĩ twahũrĩrwo. Na tondũ niĩ nĩ ndaremetwo nĩ kuma nginya nyũmba, ndaumire ũrĩa ndaumire kuma gwakwa nginya KU ndiũĩ. No ngiuga nĩ gũkinya, ngĩra Ngaruiya tondũ nĩwe ndamanĩnjire kũhũrĩra, hũrĩra Jane na acio angĩ ũmere moke. So by the time twakinyaga Mau, ĩtagwo wodi ya Mau, ithuĩ twathire tũrũgamĩtio handũ ha tũthiĩ kũrĩa ngũmũtigĩte. Ndona mũrũgamĩrĩri ũrĩa twarũgamio ngĩmenya kũrĩa gũtirĩ na ndeto njega. Nĩguo twaikarire thĩ na tũkĩrwo, ngĩũria ndagĩtarĩ ahana atĩa, akĩnjĩra Lois ngwĩrire, when you bring anybody to the hospital you expect the worst or the best. Unfortunately Lois, I have no good news for you. Hey, ngĩenda kũhana ta kuga mbũri, ngĩona Wanjeri ũyũ okĩte ahorerete. Already we nĩerirwo tene, no gwĩcia merĩtwo mambe mehere nani ndaingĩra nani ngĩrwo. Ngĩona ndararĩra, koguo makwa magĩcoka nda, tũgĩikara ũguo tũmĩte. Nĩtwaumire hau tũgĩkĩmwarĩria hau ũrĩrĩ-inĩ, tũgĩkĩmwĩrorera. Na ngwĩciria nĩ tondũ wa experience ya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, we could be able to contain ourselves. Baba nĩ aratũtigire na ũkũrũ wa mĩaka 76, 77. What I can say is that this man is a hero. Mũthuri ũrarera andũ airĩtu, baba witũ aciarĩte anake erĩ, ũmwe agĩkua tene mũno, tũgĩtigĩrwo Njenga, na nĩ atũrĩithĩte wega na agatũthomithia. Na ta wiki ĩmwe nĩ twaikarire thĩ mũcemanio nyũmba o ũguo kĩngabura, na ngĩra mami nyũmba ĩno ndirĩ mũciarĩ ndĩ ika, gũkũ andũ aya othe ũrona aya nginya Njenga ũyũ nĩ agima. Nĩwona ũrĩa mũikaraga thĩ mũkĩrana, mũkera ũcio nĩ mũgima, ĩwe ndũkananjĩre nĩ ũretha irio, ũũ no ũhote kwĩyethera, ũũ no ũhote kwĩyethera, gũkũ gũtirĩ mũndũ mwana. Tũrerana ũguo tũikarĩte thĩ, inyuĩ mũtikangiĩkage, bora nĩ mwarĩa na nĩ mweka atĩa, no mũtigecirie ũhoro wa andũ aya angĩ, aya angĩ nĩ agima. Tũkĩgĩa na kamũcemanio karĩ kega mũno nginya kĩndũ thaa mũgwanja. Tũtioĩ atĩ ũcio nĩguo warĩ mũcemanio witũ warĩ wa mũico. Nĩ ngũhoya Ngai mũno atĩ tũhote gũthika mũthuri ũyũ a beautiful and a good send off, tondũ nĩ atũrerete wega na agatũgitĩra na agatũtua ũrĩa tũhana. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũthomu, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na gwake. Baba hĩndĩ warwarĩte mbere ndarĩ na tũcucu twa tũcucu, arakuire onete twana twa twana twake. Hĩndĩ ĩyo ningĩ arĩ mũrwaru, Njenga ndarĩ na mwana makoretwo meka ũhiki, arakuire ona mwana wa Njenga. Mũthuri ũcio nĩ ararĩkirie wĩra wake. Thank you very much for all the times you have stood by us. Wakorwo kwĩ mũndũ wĩ arata faithful, mwĩte Lois Kim. May the Lord bless all of you. Thank you nĩ kũrũgama na family yakwa. Thank you nĩ teni mwana tũhe. Thank you nĩ kũhe baba mĩaka 5 na mĩeri 3. Thank you nĩ kũrũgama nani hĩndĩ ya Penny. Thank you nĩ kũrũgama nani hĩndĩ my sister arĩ mũrwaru. Thank you nĩ kũrũgama na my brother hĩndĩ ekaga ũhiki. Mũrũgamĩte nani igana kwa igana. Ngai ndakanareke mwage. Ngai ndakanareke maũndũ marĩa mamwe ndanamwĩtĩra moneke kwanyu. Kwanyu kuonekage mohiki, kuonekage graduation, kuonekage maũndũ marĩa mega nĩ tondũ wa wega mwaneka family yakwa. Ngai witũ amũrathime ũtukũ wa ũmũthĩ ona nĩ ũndũ wa gũka kũrĩra hamwe na ithuĩ. Atungatĩri othe mũtirĩ mwatũtiganĩria. Mahoya manyu nĩmo matũmĩte tũgĩe na hinya na tũhote kũũmĩrĩria. Ngai wa muoyo aromũrathima na mũtikananyitwo nĩ maya matũnyitĩte. Thank you mũno. Pigia Lois Kim makofi. Ũndũ ũcio nĩ ũtũikarĩte ndagĩka ĩmwe twĩke ũndũ ũrĩa ũtũrehire ũrĩa wa magegania. Mwathani arogocwo ngeithiai ũguo. Njĩtagwo Daniel Gĩcũhĩ. Mũthuri ũyũ ũrĩkĩtie kũhurũka nĩ my brother in law. In fact niĩ ndacokire kũmenya nĩ kũhikania hikanĩtie gwitũ ndĩ mũgima tondũ niĩ ndakorire ndĩ mũũgĩ tondũ Lois tũkũranĩtie nake nĩ mũrika wakwa na nĩ ndirikanaga baba wao nĩ atũrehagĩra nginya tũ sausage twĩ hamwe. Angĩarehire angĩagũrire sausage agũraga ciakwa na cia Lois. Nĩ baba wa Lois Kim. Niĩ nĩ ndamũkorire akĩnyua ndagĩtũrĩte mũhonoku he handũ hakoragwo harĩa njatha-inĩ nĩ athiaga agakĩka na niĩ ndahonoka nĩ 1993 mũhwainĩ ũmwe twĩ gwake mũciĩ twĩna my sister ũrĩa mũkũrũ nĩwe nyina wa Lois. Nyina wa Lois nĩwe wamũheire kiugo na ndĩrenda kũmwĩra baba wa Lois Kim niĩ na mami wao nĩ ithuĩ twamũhoeire akĩhonoka na kuma hĩndĩ ĩyo aratũrire e kanitha-inĩ. Ndũkĩhũrĩre Ngai rũĩ ndĩrĩ ndungata ũrona tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndahonokire rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ndahunjagia mũno nĩ ndatungataga mũno na ngwĩciria twĩ yuthi-inĩ ona ngĩcoka gũka Rivaroli. Rivaroli ndaingĩrire 206 hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndathiaga ũkera mũndũ mwathani agocwo nĩ kwega nĩ kwega mwathani agocwo no bishop Pastor JJ he kĩũndũ atũheire atĩ gũkũ tiguo gũkũ gũtirĩ ũkĩgeithania mũndũ mwathani agocwo mũndũ e wĩra mũndũ e wĩra thiĩ rĩu niĩ naniĩ ngĩingĩra ũhoro-inĩ ũcio ngĩanjagia rĩu niĩ gũkũgeithania wĩ mwega wĩ mwega wĩ mwega rĩu niĩ ndimenyaga Rivaroli mũndũ aingĩra nĩ atĩa gũthiaga no nderagwo he nyũmba ĩ hau ĩtagwo Simba. Simba nĩ ĩnyuaga thakame tondũ ndirikanaga guoka mũthenya ũcio twĩ Rivaroli okorwo nĩ mũini mwerũ woka na kũu ndĩra mũini wa tene ona muona rwĩmbo rwakwa rwa mbere ndainire 1997 karwĩmbo ndaigaga tũkũrora nako hĩndĩ ĩyo Rivaroli mũndũ woka ambaga gũthimwo anga wĩtĩkio ũkinyĩte ha gaka kahe mĩeri ĩrĩ na nĩma nĩguo gwathiaga andũ aini mokaga marikĩrĩte niĩ ta niĩ ndahunjagia twekaga makuruseni ũguo ndakuaga ndungata ĩno ĩ haha ĩgũtwo Masekeni twatũraga na Njoki wa Mbũrũ eko Njoki wa Mbũrũ eko tũhunjĩtie na ndene ĩno ena nguo ndaya ũyũ ekagĩra nguo ndaya na rekei ndĩmwĩre ũyũ kamembe rwĩmbo rwakwa rwa ihoya nĩ ndirikanaga mũndũ ũrĩa wanjikirie mbere na akĩndĩithia rũkĩingĩra nginya countdown nĩ Njoki wa Mbũrũ na rekei ndĩmwĩre ndandĩtie ona ndugu Atha ici nguga Ngai amũrathime. Lois niwe mũkũrũ kwa Ithe wa Njeri, na nĩkĩo kuona ona andũ amwe nĩ marathiaga kwa Lois tondũ nĩwe mwana ũrĩa mũkũrũ na nĩwe ũkoretwo arũgamĩte na mũciĩ ũcio, nĩyo thahabu ya mũciĩ. Koguo mũthuri ũcio ũrakuire nĩ mũthuri wa bata. Niĩ nguga twĩ ta bamĩrĩ nĩ tũkenete, arĩa othe marũgamĩte na ithuĩ, arĩa marokaga kwa Lois, arĩa marathiaga kũrĩa mũciĩ, Ngai amũrathime o itema rĩrĩa mũndũ anyitĩte. Ngai amũrathime. Hũrĩrai anko ya Lois rũhĩ wega. Ngwĩciria tũgũkinyia rĩu mĩario hau nengere Lois arĩkĩrĩrie, nĩ tiguo? Nĩ ũndũ wa time, ndĩramenya tũrĩ acerere na arĩa me mĩtambo-inĩ arĩa maratwĩrorera, namba ĩrĩa tũraikia mũcumarĩ nayo nĩ 0720, tondũ hau hena bata, nĩguo andũ a Ngai, nĩguo Eva Maina, hau hena bata mũno. 0720 560 892, 0720 560 892, Jane Wairimu. Lois Kim. Bwana asifiwe. Mũrĩega? Thiĩkai ũguo, haleluya. Niĩ ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku.